Thiko ya keri ya mucemanio wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na makiri ma atongoria ngathĩ itiganĩte kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bururi mwena wa Sagana igũtanyĩtwo gũkorwo arĩo president ekũhingũra ngoro na gũtarĩria mũrũgamo wake wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria wĩgiĩ kũhũrithania Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kana hustlers na arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ itonga bũrũri-inĩ. Kaha president ang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto kumana na mũrũgamo ũyũ wake, akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ wacagũrire kũrĩa akenda gũciarĩrwo, noguo kambĩini ciakoretwo agĩtabania nĩ cia kũhũrithania mũingĩ, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩgeria kũhukia kaimana kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Ujoke mũnyitage dynasty arĩ tondũ ndaciarirwo nĩ Kenyatta. No haha ũtaciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia mehumbĩire mũrengeti ũmwe agwete Noria waikirie license yake ndĩrenda gũciarwo kwa ng'ania rĩ agwete atĩ niĩ ngaciarwo kwa Njũgũna na ũrĩa ũngĩ agaciarwo kwa Ruto na kũrĩ ũguo nĩ ateanĩirie mũrũgamo ũyũ wa president Kenyatta akiuga ndakoretwo akĩhunjia njatũkano na njĩra o yothe, ĩndĩ kambĩini ciake ikoretwo ikĩrongoreria gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ thutha wa gũkorwo matiganĩirio kwa ihinda iraya nĩ thirikari iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ. Mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo? Iko uchochezi hapo? Kuna watu wametuzoea, wanafikiri wataendelea na kuendesha mambo vile imeendelea Kenya hii siku hiyo yote. Mimi nataka niwaambie wajipange. Ruto ũrĩa watinda icera mwena wa Western Kenya akĩhinyĩrĩria ihinda nĩ ikinyu gũcenjia mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũrongoreirio kũguna atongoria na arĩa mehotete noguo gũtiganĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ, ũndũ ũrĩa wonekete gũtuthũra ndũgamano njerũ gatagatĩ gake na president Uhuru ũrĩa ũrĩ na mũrũgamo ngũrani wĩgiĩ ũteti ũyũ. Hii sera ya taifa la Kenya la uchumi lazima tuipindue. Tumefanya top down, haifiki kwa mwananchi. Safari hii tutafanya bottom up. Tutahakikisha tunaanza na ule mtu mdogo. Na ndio mnaona Kenya hii iko matatizo. Watu wengi wanapiga makelele, wanasema deputy president anachochea watu huko chini. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo kũnyitithio thinga matukũ-inĩ tũrorete gatagatĩ ka arũmĩrĩri a president Kenyatta na arĩa mũnini wake William Ruto, thutha wao kwanĩrĩra mĩrũgamo ngũrani othe magĩtanya kũiguithia mũingĩ nĩ mũrũgamo ũrĩkũ mabatiĩ nĩ kũiyũkia. Oya wakaigua andũ angĩ maheirwo itĩ na maheirwo itĩ nĩ ũndũ wa kura yakwa tiona ti yanyu, tene mwanogio nĩ family ya Kenyatta. Ndĩmeraga etererai ũguo tondũ no mũgagĩcoka kĩharo nĩ tũgakĩona harĩa mũnogetio tondũ rĩrĩ nĩguo mũkamenya kura kũrĩa ciumaga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyũ.